Nĩ ithuĩ acio twĩrĩara-inĩ. Ngoria kĩũria. Nĩ rwahũrĩrwo thimũ mũrĩ handũ mwĩga group-inĩ kana ona nĩ handũ rĩngĩ a social place ukenda andũ mone no wahũra. Ĩni. Ĩni ũkamĩgira metha-inĩ ũguo nokenda inyuĩ nĩ mũramenya nũ ũyũ ũrahũrĩra. Kaigua kinya andũ mona. Yani gacĩra ga kwendia guoya. Ĩni. One rĩu kamiga ũguo nĩgetha andũ mone. So kamera excuse me guys. Ũgathiĩ ũgeka atĩ. Nĩgakinya kaida kũmuramura ngathĩti. Reke tũmuramure ngathĩti na tũkambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation na gathĩti ya Daily Nation iracokia mwaka ũmwe na thutha hĩndĩ kwagire mwaki mũru kana mutino mũru mũno wa mwaki no ria wakuire ciana citũ 21 ciana nini mũno no urikane ũhoro ũcio kama ciana 21 ikũrĩa Ndaraca kũrĩ mwena akaunti ya Nyĩrĩ. Gathĩti ya Daily Nation ĩgĩtũcokia mwaka ũmwe exactly muthenya wa mũthĩ ĩroria kĩũria ikoria thirikari niki totare tuona mundu munyite kana mundu gukuithio murigo uyu wa mutino uyu woragire ciana na njira ya mwaki kuria Hillside Ndaraca Academy. Munene wa thitango cia muingi neugite gukorwo na public inquest. Yani andu meyumerie maheane o mundu arie kurigana uria oi kana onire wa mutino uyu. No he mundu hekiria kirorio mutino ucio no gikikaga kana mandu magikikaga ri mwaka umwe muthiru ri gutiri mundu uri wanyitwo Kamau gutiri mundu uri werwa atiriri ukaha tutaririe niki giathire gutiri report irekereirio yaku maginya gwe thirikari. Yes mwene thukuru eno etagwo David Kenyua hindi ria gatheti ya Daily Nation iramukorire nigetha akigwetio kaundu arerire gatheti ya Nation thie iginya kwa ministry ya githomo mukorie ciuria tuthie page 4 na page 4 iratwira atiriri wa githĩnji mwaki uyu wacinire thukuru wa Hillside Ndaraca ri waumanire na mutino niki unuhuwe kana ni mundu kugonderera wira-ini wake niki haswa kia tumire mwaki uyu umire no cine na urage ciana nyingĩ ndina family ya mwana wakuire wa mumwe uretwo Roy Bradan Mugo fafo etagwo Timothy Gikonyo mamu wao ni Esther Wanjiru mari na mwana ucio tu matiare na mwana ungi na Njoroge kahana kau gakuire kari grade ya 6 matire kana kangi matiare mwana ungi mari na mwana ucio wa mumwe na ni kurarigithia todo nothing has been forthcoming from the government ni ruo ruinge muno family ici makire ma 20 magereire mwaka mugima matekwirwa atiriri kura ruo runge makiria ni ati ona matire maheo maumirira ma DNA na postmortem wikona tumwe twaheire fiu matire maheo maumirira macio ma DNA na postmortem mwandiki arathire cukuru eno arakora ona ritwa Hillside Ndaraca Academy ni ifute haria gate-ini ono toire ndungimenya ni kuo hayai no ngitumwo na kuna ndu cukuru ati niyo yari Ndaraca ndungimenya ritwa ria futirwo gate-ini riu ironda ici ciana ciaria ya na endwa a ciana ici na ni ciaciria maroria maraiga atiriri families and relatives a year later of the dead are still demanding answers maroria atiriri Kamau was the fire an accident arson or due a result of negligence mwaki uyu wacinire thukuru wa Ndaraca no gicina ciana cituri ciana 21 ri mwaki ucio wari mutino kiari kiunuhuwe yes kana ni mundu kugonderera wira-ini wake he mundu wa komire Njoroge wa githĩnji aciari ni maroria atiriri ni maroria ateti mutingirire mututeithie ithuĩ ta family kana muciari ugwetwo Timothy Gikonyo cio wakwirirwo ni kana gake gwa njira karetwo Roy Bradan Mugori araiga ageretie kwaria na ateti a miene yo na ateti batiganite othe gutiri mundu uraria haya agacoka ninge agathie aturite agithiete nginya office-ini cia thirikari akaimeno agatonye eri engi na gutire ajeroka tareke tuone maritwa ma ciana iria ciatutigire kuria Ndaraca kambere ni kau twagweta karetwo Brandon Mugo Roy Victor Muturi John Komu Emmanuel Maina Sam Vin Munene Timothy Weru Kent Mugai Ferdinand Karuko Kevin Kafogo Travis Kariuki Louis Masharia Collins Mureithi Robinson Theuri Bernard Warutere John Muga Michael Mureithi Louis Maina Emmanuel Kirago na mudogoto Ernest Mwangi na Timothy Wajao ona hena kage karetwo Timothy wa Mai na Success Wajao na Success Wajao kuratuika ati Kenya Human Rights Commission na elimu bora working group ni makoretwo magiteithĩrĩria family icio gukinyira kihoto niguo na ke minister wa maundu ma thĩinĩ ma bũrũri Kipchumba Murkomen orio araugire atia
Ucio mundu wa githomo mundu wa githomo minister wa maundu ma thiini ma bururi Kipchumba Murkomen orio ri araugire atia ati niko guthondekwo riri uthuthuria ucio wa njira wa muingi-ini niguo ito public inquiry nigetha gutwirio tondu kuratika mutongoria wa njango cia muingi araigire atiri ararecommendire undu uyu ri urehwo king'ang'a-ini kurio ciuria na ciuria ciorio ri niguo kumenyeka niki kiarire tareke tunyitithanie ndeto ici ningi cia page 8 cia githomo Wanyina na Muroki one Wanyina na Muroki kiruku na ndungu na hetayu brothers ya tatu ni wega uguo page 8 ni hodi kwena cukuru 1,000 bururi wa Kenya cieka atia ati ciena aruto ta Kenya begude jaheko tondu kuda yathura koimwo riri mai ona nigukwira njira ingi ya kuhurana na uhoro ucio ngatheti ire tukumuramura hai rikuratika atiriri ati nikurekirwo nikuranjiri guthurimwo macukuru na aruto aria meko niguo nikuranjiri gwikwo mathabu kuratika mbeca citutumaga thukuru ici tinginyaniru kumbe kurekirwo uthuthuria kuratika atiri kwina thukuru cia 25 junior schools Sina one learner each kama thukuru ngima mwiroreri thukuru ena irathi ciothe grade ciothe thukuru ena kiwanja kinene muno kia mubira thukuru ena nginya mugunda wa ciana guthoma ngirigaca ni urarikana tugithoma niko twakona kamunda ka ngirigaca wa 4K no akoria 4K thukuru nginya niru maundu mothe no ina mwana umwe iyo ni ariri ni a junior secondary hihi eko natikia buka na nyanda hena thukuru 25 ihana uguo no hena thukuru inge 1,000 watara kuma grade 1 kuma ECD anga nginya grade 9 no ciana itangikira 10 koguo okirathi o grade ni mwana o grade ni mwana thukuru no wahithuria ndeto ici ni principal secretary wa githomo ugwitwo Julius Bitok ucio nego mwitekia Bitok nego mwitekia riu arauga atiriri it is raising serious questions na thukuru icio nitomagirwo mbeca kai thirikari no ona tondu turauga we nirathie kihithuragia maundu maturite me mahithirire taigwe the audit of these public schools is aimed at cleaning data on schools and their enrollment numbers by Tuesday morning Tuesday more than 20,000 public schools had been assessed out of more than 30 makiria ma thukuru 20,000 ni ithurimetwo kogo matigetie kindu ta 10,000 ni niki kiratumirio ndo wikwo wirekwo ni tondu wa Nancy Gathungu muthuri wa mathabu ma thirikari araugire atiriri kana auditor general araugire atiriri he uria Nyakango koragwo ki ucio ni controller wa budget ucio ni munyabara wa budget u ni muthurimi wa mathabu ma thirikari mwarikia kuhuthira bia ri agoka agakuria mwahuthira bia citu atia ucio ndari itheru nikio metagwo magnificent duo na acio ni andu a mathabu no monaga na guku ni ndende no nyende kumuona ndimwika interview no aguku ndwambira uri accountant ya guku ujira no muthakaga nake wete no thie no goti ciringi ngiura ato thiko murati ndari na Ivasha ndakoma muka ngiri 20 na padiem ni iria iritu ikauri ugucoka muhuko uthi ukaraga cina ati ndirari Nyeri na ndirahuthirire 10,000 bana ni imikawa yaku ni mbeca cigana Ndregwa rukira kiratuma undu wikwo thuthurimi uyu ri ni tondu Nancy Gathungu ucio auditor general ni ara expose re uria mabilioni ma mbeca makoragwo maria makoragwo makenda matumwo thukuru-ini maingiraga cikoragwo ikiura mihuko-ini ikaingira mihuko-ini ya andu riu ri minister kana muthuri uretwo Bitok arauga atiriri wona marikia riu mathabu mau mao ni mareka mathabu ma audit icio ri wiki ino engire next week ciringi bilioni 17 ni igutumwo thukuru na itigituma matarikitie na mekurikia wiki ino acoka uga mutambo uyu maukire naguo wa chemistry ri ni guteithia muno riu tondu ni mekota gu capture data yothe ya mathukuru mamenye ciana ni cigana riu mbeca ni iriukaga itegucererwo tondu ni marikia kumenya uria kuhana muno ni kugweta tene retagwo NEMIS riu eto chemis na chemis ni kuwa Kenya Education Management Information System yajania na kana kuma na thariri iratwarana nako nginya kariki university nigetha ona tukakimenya taru tu ngirigana ria twendire marari maturorire kutwana tu no ucio ndu mwega muno mwana riu aria riu mekuingira thukuru majani na chemis kuma wanu nginya ariki university tene NEMIS ni handu iragiaga arimu tondu mwana ndarahota kuingirio atari na birth certificate no riu no ri Professor Bitok stated that chemis will be a game changer ni mutambo mweru leveraging on technology to capture data on all educational institutions from early
childhood kidogo waiga nginya university. Tuthie page 2 tuteithia andu aria mokiraga rucine na hangover. Ungiukira wina hangover yumaga na nake kama mudo hangover ungikagwa mudo na hangover ni kuga araire akenyua njohi aranyuaga njohi nyu etagwa atire na githungu ona tatha ici he mundu rageri gukiria mutwe ndangihota araturwa na ritho rimwe ati ukoragwo hana ihiga mutwe ni ndiwe tondu ndikire mu kiria ni kuigua ndaigua ni handa thoma ndie mukeruri etagwa the morning after a night of heavy drinking ni rucine gwakia na hwayura irio kenyua. It delivers the very opposite of the previous night's euphoria. Ekogaruragira kikeno kirorare na kio hwa njohi. Gikeno kirorare na kio kimenyua. Rucine otuikaga murigo. Ndiguo ko yagarite na ratariria. The thrill of clinking glasses and downing shots fades into a heavy, lonely and sometimes painful experience. Ni wona mukenyua njohi. Mukira na cheers. Riria mukunyua njohi kuria gugwetwo. Cheers. Na clinking of glasses. Guthithia ringi mukemenyua kuria 06 ri. Riria mukumenyua kuria OJ. Kana gwa solo kuria green spot. Kana riria mukumenyua kuria kaharate kwa Lil Boss. Kana rira mwe kwa Noxivira mukemenyua kuria kirwara mugukena muno mugikaga at clinking of glasses no kera wita ongeza tot leta double niguo njigwa maki njigwa kuria ndo turi kumenyaga atiriri witoka niki methe no ina mathenya ni mathenya maya ni maki warehe kamwe niki natukaga twiri tuto twa green the euphoria iria yumanaga no tuko cio ri gikeno kiu ri uria twiragwo kirikaniro gitwiraga atiriri kiriro ni gio tuko gigathira ugikia gugoka ndungiri gikeno kiu kia ati ni amona turanyua ri njohi ni opposite tuko ni gikeno rucine gwakia ni thina ni ruo njohi ni ruo gwakia urairio kinyua kurati atiriri na riu tukoretwo atiriri njoroge hanini tu andu aria manyuaga njohi rucine gwakia nundu wa githina kiu ri ya kurio ni mutwe mathia kugura penikira akameria ureru utige mutugo ucio wa kunyuaga ndawa rucine karanja muraire mukinyua mutaramu wa University of Nairobi School of Pharmacy Professor Margaret Oluka arauga atiriri ungiukira rucine igwe mutwe wi murito piuri abunu asire gutha mai mahehu one tigana na penikira ugo muguthukagira gatawa just take hot water or cold water ucoke waji uria to matunda ndi muri ya matunda ria rebi uria mekira furi na wandu aria mendagia indo icio ni mamenyire ukira kiraga ukona mundu kana kamushikaki ugioka na choma sausage ugioka na gapoko ugioka ino andu mariaga ithuire ndatheri maitu niguo njiraga ithuire maitu njiraga ithuire ndatheri riu ri unywe mai muno no reke mwiri wambe ucokie hinya tiga kuongerera nengi agimogaga atireke nguthi omwe irute roko kuruta roko ruko ni gwithukia ini riu ana muda kwa kiruta roko riu aruta murango riu ni murango ni kumunya murango riu ndirerwa atiriri ni ndagitari ucio na ni maingi mariti haha hindiria wa njohi rio mwiri na rio ndari ungenywa penikira ri ni thie ikariati igathukia ini na higo njoroge ona hindiria wathie thibitari ri ito thibitari ntugithiaga ukaheo tutawa ni ndagitari tiga kunyua ndawa no kanyua njohi ni turerwo uguo ititwaranaga ni mathina urerehera thiini wa mwiri waku werwo nyua ndawa ici tondu wina homa kana wina undu uragutanga urira njohi biu na hindiria ranyua njohi ri taigwe for heavy drinkers ana manyua ciga andu aria mekunyua kireti kwi mundu kinya kireti gigathira ningi uyu mwana ndikuga no agaikara hau akaiga leta anyuaga kireti gigathira kireti gigakatia kireti gikona njohi cigana ndioi ni uwi ai so ndioi ndui kireti kia njohi gikona nditakinyuaga on a very serious note on a very serious note ndioi wagitugurire hindingi riu agituma nekagurwo ri by the ndioi ni cigana ciko njohi 25 haya okay by the I'm very honest tiati tondi nyuaga ati mundu anginya ndimugurire ri ndigakumugurira kwe mundu eha muthenya wagurire haya for heavy drinkers alcohol triggers enzymes he kanyamu gakoragwo na ku he tunyamu tuingiraga wanyua njohi gagatuma thakame yaku ihuthe na ihuthie uthei wa irio it accelerates drug metabolism in the liver, creating a further strain. Ukagia na thina ungi. Yes.
tondu thakame ni ahutha njohi huthagia thakame Draigua thakame kenyera both alcohol and painkillers take the same pathway for metabolism in the liver. Ungenywa dawa kana unywe njohi gacira karia geraga nigetha yethie inine nigetha ihote kuruta wira mwiri-ini ri gacira cigeragira Kiambu Road no na guthi inine riaku guthi inine riaku ri wanywa ni tuge ni Kiambu Road riu ni Kefi Road dawa kana ni kurwara ukurwaite kana ti kurwara kana njohi cigeragira gacira kamwe one igeragira njira iyo imwe na turero ha atiriri to illustrate he compared the liver to a busy expressway ona ndigokenete fara if only one car is on the road it flows smoothly yes but when many cars enter a traffic jam forms yes fuel burns faster pollution increases and the drivers grow anxious oguo niguo ona njohi na dawa ciikaga cigeragira njira iyo imwe riu kenywe njohi ucoke ni uranywa dawa ni mwiri waku urawuthukia pio na riu wanywa dawa ici korora menya guratika andu ingi ara makoretwo na mathina ma inire maimanite na gukorwo atiriri wanywa njohi ni uracoka ukagira painkiller kanywa igathie gekira jamu uguo twerwo inine riaku ati tondu rucini mundu aigua mutwe taru he mundu uraigua uguo aratuona na ritho rimwe riu mundu ucio akauga atiriri mutu ucio undeire reke nywe tutawa acha wagiro nywe mai ndurero ndukanywe njohi na riri uguthi kunywa ri njoroge ni turero haha atiriri ukamba ukari ukahuna ithuire ndatheri nigo kurerwo ati njira ya kuhurana na kiria na hangover ni kuria wega na kunywa mai hydrate maitia mau mangitwikaga uthia kwetia dawa haria counter-ini na mundu ucio itagwo self medication ya wathi ukamura tanengera gatawa tondu uraigure Kamau akiuga kana Njoroge akiuga without proper guidance wagirwo kunywa dawa wiritwo ni ndagitari wambite ugathimwo yes uria mwiri waku uhana haya tathio hau page 2 hau twarikia na icio cia hangover gukerura koguo ndukanywe dawa wario ni mutwe no igwa tondu mucanganga ugiraga mukinderio tondu hwayuraire ukihura ngirathi ukihuraga irafu ni gukena rucini mutwe hana ihiga mahangova taru thaici ni hari ukunjuritie ati mundu akanywa kireti heavy drinkers ugakinya kireti gikathira ona mutungi wa muratina ni kuri ungi unywa mutungi kiboyo kegima mutungi ndirenda kugweta mundu ri twahana ndino mwokoragwo kuria utawara ucio koragwo utawara ndino ungi ukoragwo kuria Ruai ndino ungi wi kuria bypass ndina ungi ukoragwo Kiambu town ndina mundu ungi ukoragwo kuria Keno acio makianjia tha ici kunywa ri niona andu aria mahatagwo kirabu githambio ukiago maguru iguru kaigiro kanyamu kinya iguru nigetha hathambio hatherio matimeheragira icio ti ukombo no ndahe wanjirie he mundu worio wekwira he akunywe anjirie nikio athukumaga ni ngombo cia miago haya riu ri nitugithie page 2 hau tuone atiriri hena andu metao kituo cha sheria ni mathitangite thirikari tondu he decision ya thibitari itagwo Mbagathi Hospital iria raigire ndigucoka guthondeka andu na makiria andu aria makoragwo mohetwo njera kana aria mebero matinathondekwo tondu thirikari ndirariha thibitari icio makiria ma ciringi milioni 12 ni njui CEO wa thibitari ino gwitwo Mbagathi murata witu na ndiritu no tumwethe tumurikana niguo taigue kuratika atiriri. In a petition filed before High Court, the lobby group said the facility halted admission and treatment of prisons in custody on August 2024 kana nikina magitero 2024 ino ni atene citing ana ikone atene no na ya atene ri gwina atiriri ati matiretwo milioni 12 ni kiria cia thirikari aya mundu ejera agitwarwo thibitari ri njera ni irihaga nditigo gwiraga atiriri ni ngoragwo na thina rimwe njera citu ri tugakuhe gya kuria na niwe na ringire mbia citu waire yani tugakuhe waru ara tugatwara thibitari na ringi tugakugitira na ringi ungi ni rapist na madara rimwe ni urigagwo hau na ho atia no ningi to ni wathori na no watho niguo twagikorire ri no ndiona rapist no mundu ari o muoyo I agree but I'm asking ni maundu ma mothe no nginya tugwikire tondu waingira moko-ini ma thirikari no nginya Ojwang agikwa moko-ini ma borithi uria kurai na thina wanjitwo ni borithi ni yagirie kiwatho yagirie gutigirira no wa treat uria wothe kwagirire
igua thibitari no na nä kä mbagathi na inyuä atä matigå thondeka andå arä a mena mä rimå chronic and life threatening må rimå wa TB wathiä ndå gå thondekwo må rimå wa diabetes cukari hypertension nä kwanyera thakame na HIV hä må tigå tå kanio guo ti thibitarä ya må ingä atä wathiä wä na mä rimå ndå kå heo ndawa ndå gå thondekwo ndekora he kindu tukwenda twita bururi tutige guthaka nakio nona kindu gitwo gima mwiri rugama page 6 nona kindu gigwitwo githomo nona kindu gigwitwo security tutigathaka nacio macio ni maundu matekwenda kuringwo itherå na hani page 6 ni honde kuratuika tugithi guthurana wa githenji mwaka wa 2027 wajera wendu karugama ri ona tuika ndironete andu reka empowerment ri gukihe uniform team ne empowerment team yakwa nya muvira kumihe uniform kanyam kala kanini wa save ni gwetha giti andu angema ni moe na ikino ni uronekire ukiheana riri ni uronekire na turoya video icio na bica icio twena cio ukiheana ngema youth ni twaririe na inyu na mundu gitwe White Rose morie ikindu ndendaga turonire ona video twena cio haha ndemutumire ugika empowerment Ritorero tugithigo thurana ri thaici tu andu milioni 22 aria tu registeretwo IBC rauga ni kuongerera andu ange milioni 5 na 700 koguo githurano tugathurana andu milioni 27 koratika kwena andu milioni 5 njeru na ici ni ciratuika ingicenjia mamirira ma githurano icikandi tamani no gathurwo ni Gen Z na koratika hari Gen Z 5 ri inya ni eligible gathurana ni andu aingi ni andu aingi yes 4 in 5 na koratika atiriri Laikipia Tharaka-Nithi Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua na Embu na Meru ri na Naikuru ci hamwe ri ndisi haire President William Ruto kura cigana tatuire 3 million Mount Kenya aya Mount Kenya hire President Ruto kura milioni 3 utukanitie Laikipia Tharaka-Nithi Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua Embu na Meru na Naikuru citukanitio ri ciahire Ruto more than 3 million nearly 3 million votes Njoroge county commission Mount Kenya ngurunge ri ciahire President William Ruto 4.5 million votes doigwa tatikereria the 10 and 7 from North Rift 7 the 10 Mount Kenya counties and 7 from Rift Valley. And 7. Rusia Mount Kenya ri wongere Laikipia na Naikuru ri ciaheire Ruto president nearly 3 million. Atiriri ngurie na ni kiuria ndigwa gioka meciria-ini agikora Mount Kenya hire President Ruto kura milioni 3 ri na President Ruto athurire tona 7.2 million votes ri koguo hena 4.2 million votes athurirwo na citari cia Mount Kenya right akirike cia 4.7 na niki tutira akirike cia 47 million cia akirike cia 47% aya riu ri koguo na 53% atari na Mount Kenya hari kura iria heiro aya uguo Njoroge ri uguo ri uguo 4.2 million ino agikorwo ari onayo ri mumutunya ici 3 ri no acione kungi kiuria kiega muno nikio gukirwa atiriri Gen Z ne kadita maini tondu Gen Z ndiari kuona ndaikirie kura na ne ara mauha muno ne ara cira muno na Gen Z kuna scramble for Gen Z votes tabikereria the difference it will not be the sole and predominant determinant of voter choice. Kitchen table issues that transcend ethnic identity are also becoming very important. Kitchen politics. In this regard, while politicians will be working on their tyranny of numbers, statistics to win office, they also have to address issues key to Gen Z like the economy, good governance, justice for extrajudicial killings, and transparency. Gen Z ni omakauga ule githurano giki gigathie. The key here is the Gen Z wave could be the swing vote in determining the close elections. Kwa tika githurano giki gigiri by the time kama dafu mau wajira atiriri Ruto ari na 7 ari na 7.2 1 kana 7.1 era irari na cigana ari na 6.9 mamutigete na kura milioni sorry magana meri 6.9 Raila netete ciake kiuria kana ikorwo atete na gikiro kiigana atia Ruto ni twakiona ni agitete Mount Kenya
tuge atiriri na ti othe umenya kuri Agikuyu mena Ruto koguo ti othe ma kuratika riu determinant ti Ruto na Raila kana na Gachagua ni Gen Z tondu angikorwo President Ruto ahirwo ni kura ni Agikuyu milioni 3 ri na ni twerwo niko Laikipia, Tharaka Nithi, Murang'a, Kiambu, Nyeri, Kirinyaga, Nyandarua, Embu, Meru na Naikuru. Ha Njoroge oi kumbe Kiambu muhete nuthu ya kura ini hao nikio marakiwa matuke regioni Kiambu tukura nyingi reke twarie ma Kiambu tuko na mita na tuko na mita na yani hari kura ici president yonire cia Gikuyu ri nuthu ya cio ciumire Kiambu kandiraki ui tuthie page 7 page 7 ire ici ni tugucoka ho ringi aca ntitigane nacio ni turicaria ataramu akomura a uteti ithuĩ no tuheanire kiria haya riu ri kuratika atiriri president ekuria arari gicwa-ini Mombatha ni kuna show arahingura show ya Mombatha na head ya gwaragurire hau nyagurire ndegwa ni raiga atiriri maundu maria mitaratara ria eta thirikari yake ikirite ri ni ranjia kuoneka na akaiga we guthi na mbere na gwita andu kuria State House moka ri ni maramwira maundu atangiramenyire neguo Inuanyita netane egothi ariga tiri the president said he will continue holding meetings with different groups at State House tondu mwathi State House ri ruti kwirwo ati ni kuga muraiga turenda ni nyumurathi kumwira niguo kuratwikire na nereka garu ne guthikiriria riu no ngirora to maundu ri heto changes ndona turekwo ri thiko ici he mogaruruku urona mareko ni thirikari no kona ni maundu marathie ta riu no horo wa githomo kia university ndwe ni wanyorothirwo na shana no iranyorothwo no na githomo nakio ni maranyorotha kiria na raiga atiriri Ruto raiga atiriri we must refuse the discouragement of naysayers no ginya turegane na andu aria matari undu mwega monaga and pessimists no ni mundu tonaga undu mwega wa Mbogo aya niwe wauga tinie the prophets of doom anabii ya maheni who see no good in our country aria matari undu mwega monaga wa bururi uyu and speak ill of our motherland aria maragio ndeto njoru cia bururi wa Kenya must never succeed matikanage no torania ni ta acio riu hihi we must be the generation that sets a bold and ambitious goals ithuĩ ruciaro ruria rugucenjia bururi uyu na rwambatie ngerwa ya wathani thiini wa bururi na kurehe maundu mega thiini wa bururi we are on course for a record harvest of 70 million bags of maize this year turorete kugetha ngonia cigukinya milioni 70 cia mbembe mwaka uyu the government plan to distribute 12.5 million bags of fertilizer next year thirikari ina mubango wa kuhe arimi makonia milioni 12 na 500 ma fertilizer mwaka uyu ungi nearly the amount distributed in the country's 1450 wards this year iyo ni fertilizer maita meri ma iria yaheanitwo thiini wa ward ciothe cia bururi 1450 riu araragio guo ekuria mwena wa Mombatha kuria arathiete riri kuria arathiete kuhingura show hau kando ri haha bici eno ri uyu kari wa Ngoi wa Ngereci ini ikoragwo gwa Kenya Seed ikoragwo kwa mbegu mweshimi wa Ngereci niwe uyu gatagati wa Ngoi Purity gatagati ka president na governor wa Mombasa Abdul Swamad ucio rudige mukana na ndige mukana wa Ngereci ni ndimwe wa Ngoi wa Ngereci gaithika good morning akoragwo kwa maundu maya riu magirigaca haya tajira atiriri kiuria uyu governor umwitaga atia Abdul Swamad Sharif hai tuthi hau kando page 7 ri my MCA ni maracemania na president muthenya wa ira na macemania ri irari close door meeting iri ranjiri thaa 9 cia hwaini iniguo maracemanirie ira kweli ira president arari Mombatha kurathika ina mucemanio mbere he mucemanio wacemanitio Wednesday night na makenegena muno ni yo tuko wacemanirio tuko Wednesday na makenegena muno makicuka governor Sakaja na makimwira atiriri munene Sakaja ri he andu mamwikaragira haha uguo acio matire kaginya tumuhurire thimo acio matire kaginya tukumuria maundu megi horo maendeleo ma ku Nairobi andu acio Sakaja umafute wira yango ni twaranirie na andu acio ni chief of staff etago David Njoroge finance chief officer etago Asha Abdi housing chief officer etago Lydia Mathea ucio ndingirigwo niwe ndana mwita guku na political advisor etago Usman Khalif Abdi governor rero andu acio ana wiki atia governor auga aca aya angi ni sawa no Njoroge ndigirai gutire Njoroge njuru nona Njoroge igo ha Njoroge ikare haha Njoroge
arauga atiriri ni mwanjehereria Njoroge nita kunjaura nguo Njoroge ndagathi toria masha amazing wanjehereria Njoroge haha ni mwanjaura Njoroge mwalimu Jagon Njoroge ikare haha niguo ko gwakwa riu kuragituika ni sawa ni aretekeririo acio ngi atatu ri eherie no igwa acio ngi ni mareherire acio ngi ni ekweheria kumbe Sakaja ri na MC ona meko mushuka the MCAs mego shuka munene nao matigikorire kwi munene urathikiriria niguo riu ni kwika atia onire handu harathikiririo katari kwiyaura. The MCAs accused Mr. Sakaja of mobilizing goons to intimidate critics. Oh, no na ndore mararegana na mwathanire wa Sakaja gukarehwo goons. Harassing business people. Ini ndo biashara, hulia biashara. Evicting tenants from county houses. Na Sakaja regire ni araregania na maundu macio. Sakaja aramera atiriri, tabe imutumia kanua kau. Inyuere. Koja muri andu agacagua. Inyue muri andu a DCP. Githe mwathuri ona UDA inyue na ende ciothe twacemania na inyue munjira gohoro wa gacagua. MC mwararugama. Aramura Sakaja ndugutwira oguo weri githe ndwathurwo na UDA nikiureka ODM mutindaga na baba nawe twaguthurite na ODM represent athikiririe hai kurahiuha muno ndiguo marajirie thaa kenda cia muthenya niyo mucemanio athiraga thenya cio tuko we mucemanio urari hatare muno matiretigira matiramwitigira itathie page 10 niho nguthie page 10 ni kuria Kakuzi giki ni kirori ndi rori cio cietagwo rori cio cietagwo no giki ni kirori kiratema miti kuria thiini na mbica no yahurirwo last week kugotia tene ni tarori iria cia mufarume wa kuria Gatundu North riu kuratuika atiriri kwina ngengi ikoretwo kigira kuria na hiu macete ni hiu mathanwa iciko cia tiri homa shovels no iciko cia tiri nayo etiguo spades na shovels nyana tari undu umwe makaigira kule mugunda wa Kakuzi uria wi haria hakuhi na Keno na mathia ku mugwika atia maigira me group na maigira me mateti na makoya na nikuratika ni moete mugunda wa makiria mai kamagana mana na ndocio magana matano ri moeto from drone from the community local community ri makoretwo magithukangia indo iria ikoragwo kuu na hendu maramarangira matekumaoria kambuni ya Kakuzi kwetokera managers ao marauga thaa ici ni mathiete hathara ya makiria ma ciringi milioni 100 na ngengio yatekirio yo githaka kiu ri Kakuzi egote ciringi milioni 800 na kuratuika andu acio agithiji maratwarwo ni ateti mega to kuma Kiambu na kuma Murang'a nio moete andu acio makamera muthie Kakuzi muteme miteo muthie Kakuzi mwenje mahiga kou na mwenje maramu kou nio maramagitira ona nene andu anene muno security ni moyo horo ucio na guti undu mareka Shabeo ya Kakuzi kule mweri wa mugwanja mubunge wa Maragwa Mere wa Maua kuria Kakuzi ni kuo iri wake ni atongoririe andu aitura ritagwo Gachagi residents guthigwe kamandamano hau wabici-ini cia Kakuzi akienda Kakuzi ineana eka 35 kuri squatters tondu ndu cio no hituketio ni bodi ya Kakuzi makirime 35 eka 35 cinengerwo andu matari woikaro squatters ya no riu kuratuka ndeto no ni igirirwo ni andu mehinya muingi muno ona borithi ni retigira andu acio influential ara marathi makioyaga andu kuma Kiambu na Murang'a magathi mukero thi muteme mitire ya Kakuzi no mnyeka na muda munene na muda eka ngiri 37 acres 37,000 acres. You know, the people you are asking about are dangerous and well protected. You see that odigo cia ring. Tiko ngoda igwa kwera atiriri. Illegal farm grabbing has been politically charged in Murang'a County. Ugeda guthukia ritora kuria kiuteti. Ajia kwaria maundu megi horo wa migunda eno ya grabbing. Ya Murang'a. Can an ordinary person invade a farm? Gotire. Harvest trees? Mine akware without protection from above. Ndegehota kaka. Taru no igira mugunda kwa mundu wa uguo wajie. Iwapi. Ndiraigua. Land is a thorny issue in Murang'a. The County Security Committee will meet on September the 4th. To discuss enforcing the eviction order, and we seek direction from Inspector General of Police Douglas Kanja.
ucio ni police commander ni Murang'a County Police Commander raiga tamenya ateti amwe no tutirerwo ni ya marathi makihenagia andu ati ukai kwina mugunda Kakuzi ukai Njoroge tha icio ngija hena mugunda handu ri gutengera muno rukumbe mwathie ri mukaruingira ikou temai miti ngikorwo kuo uragirwo kuo ri ugo no gugukora mukire na protection na mwenje mahiga kuu na kwara icio ciothe na mwenje maramu uragirwo kuu tiga migunda ene ndoingira no na Kakuzi rakire muo tuthie page 12 ona Kakuzi ni rare mwegwe katia no igwe ndo ni gutwara maratwaro ni ateti makihenagiririo weta witwe kirimu nayo tonye kuone okiuragirwo kuu no haya mugunda Kakuzi rakiuga na no Kakuzi uria kambuni nene kikoro ginya NSC ni ni listed company no igwe ni maripotete Ithanga police station borithi ati undu mareka no igwe borithi marauga atia the invaders are dangerous tuthie page 12 tuone cartoon sawa turekie cartoon get page 12 cartoon karatuonia mundu unyitete kiama kina twara tutatu gecoka geko twara Kamau no guthikiriria no twara tutikitwo ni kuga ni urathikiriria guthikiriria kuu na waiga kiama kira kirathikiriria ri wata gukimenya gigacoka kina mitego nona pulpit yake kana haria munene arariria ri hena mutego no ari kana he kundu kwaritio horo wa mitego no kai katuni no nene nikigetuma ikire mutego yacoka ya mwikira riri thumbi ena thumbi ndori atiriri was mutego necessary nigetha mumenye no nigetha mumenye no na ihenya atiri mwiroreri no wage kwena mbica no ugucirie ringi rorera ri haraihu kametha gaka muthuri arariria ri athathani na haha coretwo hagekirwo kanyama karathikiriria ri haha microphone icire ri cinyitirirwo ni mutego uria wa kihiuko na mutego uria nyitaga mbia ati ungithi guthaka hau ri kara gugatiga hau na nwari kana kigo mutego kuria keimire ni njui ko tutikuga no wiritwo niwe no ena ngire ya kingpin ena thumbi ya kingpin ya kingi ni muthamaki na raiya kindu kiretwo by election candidate vetting ni hindi kurathurimwo andu aria mekorwo makirugama ithurano cia njokero he muthuri ungirugamite thutha wa kimita kiria giki ni taratiri ni ngura ko muthuri matakweta wa nyaki wa ratiri ile thimana cio kahua githimiro riu giki nikio githimiro nikio kia gwika vetting giki githimiro riu giki na nona kina kigo loyalty no tikire kuwega koguo no ukorwo ti vetting igekwo ni loyalty na hena mumbling kwa andu maranuguna one na mwena umwe wina one term uyu ungi wina two term riu ni ukiurugame haha githimiro ini giki tuone kana urarugama hari ha kunuguna kanyamu gaka ga guthima ri tuone gathie karugama one term we ukuheo tigiti karugama two term ndukuheo na rikara karivo kainago ndiratiri guru mwathani wakwa githimwo mawega na mauru makwa ndaguthaitha reke mawega maingihe mwana waku uritohe wa shaitani uhuthe riu haha ri ni hoe ngoni kuhewa kiria ri mwena wake wa ntamwongerera kagathie ki one term one karohitia na niwona uria ureka vetting ino ri aikarite hau na ni mu one term karohitia ka thie two term tugecokereria na ngatheti ya The Standard. Good morning.